Yo, there's a boy. Wemaga muthikiriria na mwireri wa Miaki na Membe TV nguraga niho muciĩ wigue wi muciĩ ngetomoro wa Kimani thutha wa Samido gũgĩcerera Shirũ wa GP. Andũ nĩ magĩtigĩtwo na ciũria makĩrigwo agĩthiĩ gwĩka atĩa mwana ũrĩa, no agĩcoka agĩkĩra caption arakiuga I paid courtesy a call to my sister Shirũ wa GP HSC huyu ile mbio anafanyanga niende studio nikiona amenipita subscribers. Akiwa haya lakini hii wiki hawa marafiki wataniwa na chai inaweza waketona agĩcereire Mofarm wiki hetũku wakĩmena nake Mofarm ndakinywa kanyamu gaka karufu aragĩtugwo na chai na Shirũ wa GP na kuonoga chai andũ marakĩrekia mawoni mangĩ magĩcangĩria collab ĩno toko nĩ aragĩũka hihi Mercy Wanjikũ kana mawoni make arakiuga Samido I remember back then ulibaya aunti yangu. Her name is Judy Njeri from Nyeri, Watoka town, a wheelchair, and she was much happy. Might God bless you more than you may think in Jesus' name. Amen. Ogekauga haha to Kennedy Mora kauga wow, absolutely beautiful picture. Wakĩrĩra mũirĩtu ũyũ ya gatagatĩ makĩrigwo hihi nũ nĩ manager wake kana nĩ wa Shirũ wa GP aretwo Zaki akauga atĩrĩrĩ the lady in red akona gatekeeper ama kwake kuna German Shepherd agĩikia mbothe ciake harĩa Tabi Kanyũngũ akauga atĩrĩrĩ huyu ndiye GP. Andũ makĩrigagwo mũno hihi brother ya Shirũ wa GP kana agĩkorwo mũthuriwe kana nĩ atĩa tondũ mũthuriwe ndakĩrĩ akĩigwo limelight-inĩ. Ũngĩgĩtwo handĩ akauga Samido I have a wonderful hustle. I would like to work we work together. OJ Road nĩ kĩrabu kĩrĩa kĩnene mũno akiuga atĩrĩrĩ collab yenu inawezekana. Samido akina gospel wega. Gideon wa mũico akauga atĩrĩrĩ always be there for those who need you with the little you have.